Kiharo-ini giki gia Kirogo wadi-ini ya Wangũ nikuo mberi yatinde ĩkĩũmbũkio na nyeki yatinde ĩkiugithio mbu, kuona nikuo finals cia kiharo mathako-ini matiganĩte ta mũbira wa magũrũ, volleyball, karate na taekwondo matinda magĩthiĩ na mbere. Muthako uria wonekire gucanjamũra kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩkwĩyumĩrĩtie nĩ karate na taekwondo, athaki makiuga ũhotani wao umanĩte na meharĩrĩria marũmu marĩa makoretwo magĩtabania. Kaingĩ kĩmwana gĩthaka muthako wa taekwondo atĩ nĩwetha kĩhote kwĩgitĩra, no thutha waingĩra taekwondo-inĩ wamenya guthaka ona haro ĩrĩa kuga atĩ nĩwetha ĩgitĩre ti acokaga guthaka, athokaga guthaka e-sport na kũruta imwana icio ingĩ urethi-inĩ ũnyui wa njohi na matuĩka athaki ega mũno na kũiga security thĩinĩ wa itũra. From Tuesday nĩ gũkoragwo na training inditũ ta cross country ĩrĩa tũthiaga almost kilomita ta 6 arabu tũgacoka kĩharo na ĩthiaga kinya Wednesday. Kuma hau nĩ tũingĩraga Friday kũrĩa tũthiaga Borowak, nayo Saturday koragwo tu tactics kidogo tu kũmaruta stopping k. Mathako maya makoretwo magĩthiĩ na mbere wadi-inĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, athaki rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya Mũrang'a kũhĩtũkĩra ministry ya andũ ethĩ ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 40 to 52, tondũ acio ti akũrũ na ti anini, nona acio nĩ mekũhota gũthaka nĩgetha nao rĩ mĩkiha yao kaũmenĩre arĩa marĩ athaki matigeke atĩa matigakũre mũno. Mbeca cia youth rĩ cithiaga kũ? Nĩ imwe nĩ ciagire gũka na gũkũ sports-inĩ, ũgĩthi kaunti-inĩ rĩ gwĩ gĩtengo kĩrĩa maigaga atĩ nĩ kĩa youth, no ũngĩrora ta thaa ici rĩ ũkũrire twathakĩte kaunti rigi rĩ ũiguaga nĩ yaingĩrwo no nĩ ikoragwo ĩna expensive mũno ũhũthĩre fare yaku, ũhũthĩre mbeca yaku kũrĩa referee atĩ ũkarĩa kĩheo ndagĩka ya mũico. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ na mathako ta maya no megũthiĩ na mbere gũtabanio gũkũ Kĩharũ, amu mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie na kuonania kũna mena iheo itiganĩte na mangĩona wa kũmanyitĩrĩra maya gũthiĩ haraya. Nĩ tuone andũ aya wona mathaka mĩthako wona yakinya haha final, timu ĩyo ndĩrathiĩ ũguo ĩgacoka gũthira, ningĩ tũgacoka tũgeterera Mheshimiwa Ndindi Nyoro acoke rĩngĩ. Nĩ tũkũgeria mũno tuone kana kũrĩ kũndũ kũngĩ marĩkoragwo magĩthiĩ. Wakorwo gwĩ timu ya Bondo ĩreigua no ĩthukie timu ya Kĩharũ, moke tũng'ang'ane na ti ũhoro wa siasa, tũhũre mũbira nĩguo tuonie andũ a Kenya no tũikare twĩ hamwe na tũmonie to hingo ciothe gũkoragwo no ngucanio ya gĩsiasa. Na nĩ ndĩrehoka next year timu ĩrĩa gũcinda nĩ nga convince timu ya Bunge FC, abunge othe na senators moke manyorokio Kĩharũ nĩ timu ici tondũ ũrĩa ndona ci igũrũ mũno. Mathako maya matabanagio o mwaka rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra CDF, kũrĩa timu iria ciayũkia ũhotani itugagwo na iheo mama. Kwa mũhiano timu ĩno ya Jiamini FC ĩkĩinũkia 100,000 mbeca baribari gatagatĩ ka iheo ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Kirogo Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ni. San. Chi.